Thaigere shotuko niguo mwaki uratuthukire nyumba-ini imwe ya gukomwo ni arutwo thukuru-ini wa Imwana wa Ubaba Jericho kaunti ya Nairobi. Kuna vijana wachache ambao walijaribu kuhakisha moto kwa sehemu moja ama kiubu moja. Alafu tukakimbia pale haraka sana na walimu na wanafunzi wengine na huo moto ukazima. Ni mwaki uracungiriria arutwo matanyihire 40 matengerio thibitari-ini wa Metropolitan ni undu wa kugucia ndogo nyingi gukirikana hari na beno arutwo 15 tu nio mararigitirwo na kurekererio guku na wacio angi magithii na mbere kwamukira motungata ma urigiti. Arĩa maratũraga nginya matirisha nigetha mahote gũitĩrĩria maĩ thĩinĩ no hari na ciana iria ciraingĩrire thĩinĩ wa ndomu na rĩu mũndũ aingĩra thĩinĩ wa ndomu ugakora atĩ rĩu nĩ kũrarĩ na mwaki na ndogo nyingĩ mũno. Ndogo ĩno rĩ mwana ciana icio ciracoka kuhuhia ndogo ĩyo. Ciahuhia ndogo ĩyo cirambĩrĩria andu kuigua ta itarahota kuhuhia wega, kuigua thiũrũra nginya amwe kuigua ta mangĩgũa. Rĩu ciana icio nicio cirarehirwo gũkũ Metropolitan. Mararehire ciana 42. Kihumo kia mwaki ugitire kiramenyekana na riu thukuru ni uhingitwo kwa ihinda ria thikũ 3 niguo kuhe mweke mihango ya uthuthuria kuria arutwo a kirathi gia form 4 magacokereria thukuru wa gatano kiumia giki guku na a form 1 2 na 3 magicokereria mwambĩrĩrio kiumia turorete. We are in the process of investigations, so once the investigation is done a report will be forwarded in my office and we are going to take necessary action after that based on the report. Yes. That is in how long? Give it at least a week, we'll have a report because the fire was not big and the damages were minimal, so give it 1 week. Ni mutino ucungiririe aciari a arutwo a thukuru uyu mekinye na namba nene o mundu akienda kumenya ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mwana wake. Kwa wale ambao wenye wameathiriwa wako hospitalini wako sawa sawa, wanashughulikiwa. Kwa muda usiokuwa mrefu watakuwa wanaondolewa kutoka hospitalini warudi manyumbani wafanyiwe guiding and counseling. Tena turudi shule tiongeleshe vijana wetu ndiposa kisa kama hicho kisije kikafanyika miaka ambayo inakuja. Maya makihanika naguo thukuru wa secondary wa Sigalame gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Funyula kaunti-inĩ ya Busia ni ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa mwaki gũtuthũka nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo ĩndĩ gũtirĩ mũrutwo ũragurarire. Shule imechomeka sasa mara 4. Hatujui principal anafikiria nini. Principal amejificha, hata kuongea ukweli, hata kuelezea wazazi ukweli, hakuna ukweli umepatikana. Wanasema uchunguzi. Huo uchunguzi haiwezi kukamilika. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo sub county ya Samia Dominic Ope augĩte arutwo a thukuru uyu maguthi na mbere gũikara mũciĩ nginyagia mĩhang'o ya ũthuthuria ĩrĩkĩrĩrio kuona ũyũ nĩ mwaki wa kana gũtuthũka thukuru-inĩ ũcio kuma rĩrĩa arutwo mahingũrĩre thukuru tamu-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.